Mũrigo mũnene wa mathirĩ marĩa andũ maremetwo kũrĩha thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta nĩguo ũtũmĩte ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ kwambĩrĩria mũbango wa kũria arĩa marĩ na ũhoti kwĩrutĩra kũrĩhĩra arĩa matarĩ kandi cia NHIF. We have an indigent bill close to 8 billion cumulatively. Those patients who can't pay won't pay. And that's why now we are moving, and because we know to attain the UHC, the way to go is the NHIF or financing. Ũrugũria-inĩ wa mũbango ũyũ, mũtumia wa nyabara wa maminista Tessie Musalia manyitanĩire na gĩkundi kĩa Ahadi Kenya nĩ mateithĩrĩirie arwaru 10 gũkũ Kenyatta kũgĩa na kandi ici cia NHIF. We have decided today with Ahadi Kenya Trust to adopt 10 patients. Ahadi Kenya Trust is adopting 3, Ushiriki Wema is adopting 7. Na kũra adopt mũrwaru nĩ kuga atĩrĩrĩ, we wĩna mbeca okorwo nĩ ũkuoya family ĩmwe ũmĩrĩhĩre 6,000 o mwaka NHIF. Maũndũ ma thibitarĩ ma bills, maũndũ ma gũtindana na andũ magĩka harambĩ, maũndũ ma gũtindaga atĩ mũndũ aciuga ndagũthiĩ thibitarĩ tondũ ndarĩ na mbeca nĩ maũkorwo mathirĩte. Hamwe na ũguo, thibitarĩ ũyũ no wamũkĩrĩte ũteithio wa marĩrĩ ma arwaru rungu rwa mũbango wa Adopt a Bed ũrĩa maugĩte nĩ ũteithĩrĩirie kũnyihia thĩna wa arwaru kwaga marĩrĩ. Itanda 23 iria cikuanĩtwo nĩ NSSF na wabici ya Tessie Musalia. Arĩguo thibitarĩ ũrĩa mũnene mũno wa thirikari bũrũri-inĩ, thibitarĩ ũyũ wa Kenyatta nĩ ũtungataga andũ matanyihĩire 10,000 oro mũthenya magĩetha motungata matiganĩte ma ũrigiti. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.